Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo, nĩkuo President William Ruto orĩtie Kenya othe matuĩke endi bũrũri, agĩthiĩ na mbere gũtetera ikinya rĩake rĩa kũrutithania wĩra na ũrĩa macindanaga nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya. That this is our country, all of us. If President Ruto and Prime Minister Raila Odinga are talking about bringing Kenya together, the principal protagonists in the last elections, na nyinyi ambao ni wafuasi wao, bado tu munakula mori. Hasimu wako mkubwa ndiye umemkumbatia na kumleta kwa mabega yako. Hakuna kielelezo chema cha kuleta utangamano kinachoshinda vile ulivyofanya. President oigĩte ona atongoria marĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti no maiguanĩre maũndũ-inĩ marĩa maratanga bũrũri na marutithanie wĩra hamwe. Ũũ arĩ mũgarũ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti ĩrĩa President arĩ nayo hĩndĩ ya kambĩini makĩng'ethanĩra na Raila Odinga. We can find common ground on important matters that are good for Kenya, and we can work together. When elephants fight, nyasi ndio huumia, lakini Ali Mazuris added that when elephants make love, the grass suffers even more. So mjichunge pamoja na wewe. Thutha wa kũmba thirikari nyandandũku na kũgaĩra thiriti ya Raila Odinga iturwa ithano ndundu-inĩ ya maminista, kũrerĩkana President na Raila Odinga mayagwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kĩũteti gatagatĩ wa ciama cia ODM na UDA, na thutha ũcio kũimbaimbia itemi rĩa Raila thirikari-inĩ yake. If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya. Oho mathiko-inĩ maya gũtinaga njino cia kĩũteti, ũkĩrĩkana arĩa mararuta thirikari ya William Ruto mahĩtia nĩ arĩa makoretwo makĩamũkĩra igai inene rĩa keki ya bũrũri gũkĩra icigo ingĩ cia bũrũri. Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele, hawawezi kunyamaza. Na ndio maana hii town imejaa maneno. Hii inasemekana it is those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate when His Excellency the President try to make this country equal. Broad-based government will be able to stabilize this country and we support you. Hata ichungwa leta ile kitu naitwa NATCO report next week tubitishe Kenya iende mbele. Oho President nĩ akomithĩtie ũteti wa bara na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria magongona-inĩ ma mathiko kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.